Virigisheni ya kuhidhuria njohi thumu ya Kangara na Chang'a rũĩ-inĩ rwa Chania. Yambĩrĩirie mathaa-inĩ marĩa hiũhia ciande itũũra-inĩ rĩa Gathambara mwena wa Gatanga Murang'a. Virigisheni ĩno ĩtabanĩtio ũnyitanĩri-inĩ wa maabitha a borithi kuma kaunti ya Murang'a na Kiambu magĩtuĩkania mĩgũnda-inĩ ya kahũa na gũcoka gũikũrũka ngurumo ya rũĩ rwa Chania kilomita 13 kuma kahũa-inĩ. Na nĩ tũgũseti kikosi maalum gĩa gũkorwo gĩkĩrũa na njohi especially gũkũ Chania. Magĩtũmĩra kamera cia kũmbũka kana drone nĩguo gwetha harĩa arugi a njohi ĩno marĩ mambĩrĩria wĩra wao, na thutha wa arugi a Chang'a kuona kamera ici maingĩra rũĩ na gũthambĩra nginya mũrĩmo wa Gatũndũ ya rũgongo magĩtiga njohi yao ĩkĩhĩa. No rĩu tondũ nĩtwĩkĩte research itũ na nĩmuona nginya nĩtũratũmĩra tekinoronjĩ ya drone gũthiĩ kwĩrorera rũĩ rũrũ ũrĩa rũhana. Mariko rĩu marĩa matigarĩte ti maingĩ, matingĩkĩra matatũ na nĩtũĩ harĩa marĩ na meyarĩte haha. Rĩrĩa maabitha a borithi makinyire rũĩ-inĩ makora Kangara ĩno ĩkĩhĩa, na haha hatiuma ũndũ ũngĩ tiga kũmĩteng'ũra na kũmĩitanga. Thutha ũcio nĩ mahithũkirie indo iria ithondekaga njohi ĩno ta molasses, ethanol, cukari, thabuni wa ibandĩ na Chang'a ĩrĩa ĩkũharĩrĩirio yetereirwo gũtwarwo thoko. Tuhotete gũthũkia njohi nyingĩ mũno tondũ rĩu ta haha mũrona nĩ twathũkia njohi ta makĩria ma 1,000 ya Kangara na nĩ twakora lita 1,000. Maya magĩthiaga na mbere, maabitha a DCI mwena wa Mĩhang'o Immaculate Nairobi nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwa na thũgũrĩ ya bangi na ngunia 25 na nuthu cia bangi kũhithũkio na ngari igĩrĩ mũthemba wa Probox ĩrĩa ihũthĩkaga thũgũrĩ-inĩ ĩno. Bangi ĩno ĩratuĩrĩtio kuma kaunti-inĩ ya Migori na borithi makĩhobanĩria bangi ĩngĩ nyũmba-inĩ ya ekwĩrwa ya iharĩrĩirie gũkorwo ikĩendio. OCPD wa Kayole Paul Wambũgũ augĩte ũndũ ũyũ ũkinyanĩirio thutha wa gũkunyanĩrwo nĩ mũingĩ, akĩũria ũnyitanĩri ũyũ ũthiĩ na mbere. Andũ nĩ maheana information na waheana information ĩyo kĩrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ kĩndũ kĩmwe, ũtigo rĩboco ũthiĩ igoti-inĩ ũkaruta ũira tondũ njũĩ hau nĩ andũ metigagĩra. Tũkũruta wĩra witũ na njĩra yagĩrĩire na tũkũ make sure kĩrĩa watũhe tũkũhe riboti na nĩ tũrĩhotaga kũnyitũkia arĩa mararuta wĩra ũyũ. We continue encouraging them to volunteer information, give us information on those drug users and especially the peddlers so that we arrest them once and for all. Mbara ĩno ya njohi na ndawa cia kũrebia nĩ ũndũ thirikari ĩhĩtĩte gwakĩrĩria nginyanagia arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno matigane nayo. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.